gwikiraga gate, ni kuri mai, ni kuri thitima, na of course ni kukire internet. Andu mambagiriria akagura kamugunda akariha hari miaka 2 kana 3 arikia kuriha mugunda ucio akaingirira riu mwako agaka karekereria kanyomba ona rimwe mundu ndekurekereria biu akaiga sitting room yareka akaingira bedroom na kitchen ni akarekagia thutha-ini nayo niyo tumitaga home ownership journey kana rugendo rwa kugia na mucii thiini wa Kenya ikoragwo yukambia na mugunda tukirora thoko tukiona thoko kwi maundu maingi muno moru mahanikite andu magathi makerirwo migunda iyo ti ya mundu uri orendia na andu matigagwo manyitete maratathi matire na taito na mbeca ni maneanire na tukiuga atiriri tondu ni tuhotete gwaka miaka 19 ri tutangiingira uhoro kwendia migunda fusion estate turi mithiru wa provide we muikari ucio wanaja tukamutumira document ciothe ni ekuhorora ni ekuhota gucera itura-ini kugera virtue na mugunda ucio we by the time sure ni ara na migunda mingi mwena wa gardens dia 5 million Kenya shillings kwina fara kwina mae kwina gate ni twikirite fence na kwoguo mundu angigura no ambie gwaka ruci icio nicio twitaga plug and play ni as in erede wako mwena wa Gikuyu twina project tureta Crestview Gardens iyo ni project ya investment again iradio shilingi milioni 1 kana 980 Kenya shillings nayo erede title cieho na title icio cierede so wagura transfer ekago twekaga transfer sheet within 30 days kuma muthenya wa mwisho wa riha ukambia gutara 30 days for the title ekorwo ethini wa ritwa riaku niyo ni very important na jugaga migunda rimwe ni ukugura gwagwa karimwe ni ukugura kwa investment na title yo no utware bengi uhote gukomba mbeca title we nayo rimwe jugaga uria unyitaga title hena difference nene muno he utonga wiguaga winaguo wenyitira title na so ene twikaga kana nitogera kia wagura within 30 tukakorwo twa transfer ekorwo rito ene riaku I think gugatiriri kire gitumaga gikorwo a difference title na logbook tondu logbook wagura ngari ndiko depreciate showroom price ekambia guikuruka no mugunda wari hataito ikambia gwakata and kiria gia fata muno ni make sure wagura taito kuri andu ehokeku na wagura taito kundu kwega wa kwirorera so project yo ege ya gatatu mwena wa Narumoru na Nyuki so 400 meters from tarmac so hakuwe muno na fara neno ni andu aria anini na mareambia kwiyaka na ni marenda makaigira kamugunda handu na kwoguo 8th of an acre turendia 450,000 Kenya shillings ngiri magana mana ma 50 so ona mwanake wambia wira oriwe na miaka 25 26 agehotha kuigira tufeca thutha wa mwaka umwe ri ni akota kugura mugunda ucio hari andu aria mathiangite ri ni akota kugura mugunda ikemwe mwena wa Nanyuki niyo turendia 2.8 million shillings kana ugure nuthu 1.5 million shillings kana ugure quarter 850,000 Kenya shillings na kwoguo mugunda ucio naguo title cieho ni twambitie gwaka perimeter wall ni twambitie gwikira fara na ciguthie na mbere cigikiragwo o ria project iraki ekorwo very different the niati migunda itu ethini wa ritwa ritu so tutiendagia migunda ya andu angi twendagia migunda itu na kwoguo na by the time turakwenderia mugunda nitureketie kugura aria maigithitie na kambuni ino maugite kindu kia mbere kia makenirie ni kuhingia kiraniro kiao gia kunengerwo title deed ciao kahinda karia kagiriire o hamwe na kuheo utungata wa gikiro kiega na wa gutiika muigithia ungi augite ati ni igithitie na project imwe yao na riria acokire kuigwa ni marahingura project ingi agicoka o ringi kuigithia mugunda nao
kuona nĩ akeneire ũtungata wa kambuni ĩno agĩkinya ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ arata ake na arĩa onao megwatĩire cienyũ ciao cia mĩgũnda gũkũ. Arĩa maigithĩtie na mburoti kũhĩtũkĩra kambuni ĩno maugĩte project ciao nĩ ihotete kũrora age group ciothe o hamwe na millennials na Gen Z. Kangĩ tuone nyũmba ciĩrorerwa mwena wa Gatanga igucĩrĩirie andũ aingĩ arĩa me diaspora. Nyũmba ici ciendagĩka Thika nĩ cia bedroom 3 na 4 na ciĩna amenities ciothe cia mũikarĩre wa kĩrĩu. Aingĩ nĩ marutĩte gĩcunjĩ kĩao gĩa 20% na mĩako ya nyũmba ciao ikambia na ikarora kũrĩka. Reke tũigue maingĩ. Amara Realty nĩ kambuni ĩrĩa twambĩrĩirie mwaka wa 2021 2021 nĩguo twambĩrĩirie kambuni ya Amara Realty, na kũrĩa tũrĩ nĩ project ĩtagwo The Oint Country Homes. Na tuge thabarĩ ya The Oint Country Homes yambĩrĩirie na kĩoneki, tondũ nĩ twĩragwo mũndũ no mũhaka akoragwo na kĩoneki, tondũ mũndũ ũtarĩ kĩoneki ona ndakenagia Ngai, tondũ ndangĩhota gũkinyanĩria mwĩto ũrĩa etĩirwo nĩ. Tutiakĩte kũrĩa kwĩna inegene, twakĩte kũndũ kũhoreru, kũndũ gũthaka, koguo nĩ tũrenda mũndũ enjoy environment ĩyo. Ndũngĩ-enjoy wĩ nyũmba thĩinĩ, koguo nĩkĩo twagwakĩire handũ nja, ũgathiĩ ũgaikara hau, watch sunset, ũgaikara hau na your friends, okorwo nĩ mũthuri ena athuri arata ake, okorwo nĩ mũtumia ena atumia arata ake, ciana no cithakĩre hau, no wĩige kajakuzi hau ũngĩenda. Rĩu handũ hau twahathondekire nĩgetha onokorwo mũndũ nĩ kũretire kana okorwo nĩ getaway home, nĩ handũ ũroka meciria makahorera, ũgakena, ũgacanjamũka. Ĩno nĩyo ya mbere. Ĩno nĩ ya mbere. Twĩna nyũmba maita matatũ. Twĩna ĩno villa na twĩna bungalow ĩikarĩire kĩa ta gĩkĩ kĩnene kĩa villa. Gĩkĩ kĩa nĩ 100 by 100 ta quarter. Koguo hena bungalow ĩikarĩire kĩa kĩnene ta gĩkĩ, na twĩna bungalow ĩikarĩire 50 by 100. Koguo tondũ twĩna mĩciĩ mĩthemba ĩtatũ rĩ, tũigĩre tũtigũka twambĩrĩrie gwaka kiundutho, tũgũka mũndũ agathura harĩa arenda, tũgaka kĩrĩa arenda. Koguo niĩ okorwo nĩ ndĩrenda nyũmba gũkũ, gũka thure ũkũnyonia ploti. Yes. Thure ploti nĩ gũkũ. Yes. 100 by 100 which is a quarter. Yes. Njoke thure nyũmba ĩrĩa ingĩenda gũikara, njoke tũjakire. Twake. Out of the 3 houses, you choose the one you want. Twambĩrĩria gũgwakĩra. Na twambagĩrĩria gwakĩra mũndũ aiga deposit ya 20%. Tugeta rĩu nyũmba ĩno rĩ nĩ ya 28.95. Waiga 20%, tukambĩrĩria gwaka. Nĩgetha tũgakũhe mĩeri 18 ũhote kũrĩha icio ingĩ. Tukiuga nĩ tũrĩkia thabarĩ ĩyo rĩ, nyũmba nĩ ndĩku. Ĩno tũmĩakĩte na mwaka. Twĩna borehole functioning, ona nĩyo tũrahũthĩra. Thitima ndũrakĩona ũrĩa gwĩ gũthaka. Thitima twĩna cio. Internet, kwĩna internet. Na barabara tũrekerera andũ kabro. Wanyita. Twĩna swimming pool, twĩna clubhouse na twĩna nduka. Mũndũ ikaraga gũkũ ndekũnindi gũthiĩ. Ndekũbatara gũthiĩ na kũu, kwĩna kũndũ gwa ciana gũthakĩra, maũndũ ta macio. Koguo na kĩrĩa tũigĩte kĩa maũndũ macio rĩ, it's slightly bigger than a half an acre. Itairia mai no ndũgacenjie mũtambo nĩ tũracokereria na gũthiĩ na mbere na properties mũkoretwo mũkĩũrĩrĩria maingĩ megiĩ mortgages na bata wa wakiri ũkĩgũra properties. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria nĩguo tũhote gũthiĩ thabarĩ ĩno hamwe. Ririkana ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore.
hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thengio nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ twacokereria. Ngiugia atĩ ũngĩ tiga gũcokia ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwarĩria. Kĩoneki gitũ nĩ gũgũteithia kũigithia na thayũ wa meciria. Project ĩngĩ tuonete ĩkĩũrĩrĩrio mũno nĩ ĩmwe ya mĩgũnda ya gated community, kilomita nini tu kuma barabara-inĩ nene ya Thika Superhighway, kũndũ andũ marahanyũka kũgũra 1/8 of an acre make mũciĩ mũthaka. Na tondũ nĩ marenda onawe ũhote gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, reke tũigue mahotete kũgucĩrĩria aigithia atĩa. Na rĩu twĩ thĩinĩ wa Thika Road nĩ weno kuma Nairobi nginya haha nĩ kĩndũ 30 minutes, basically nĩ kĩndũ 30 kilometers, kuma gũthiĩ airport nĩ kĩndũ another 1 hour, kĩndũ 60 kilometers. Na rĩu kuma this the Darogo Junction, Herencia Junction, this is exit 16, ũkaingĩra thĩinĩ wa Bob Harris Road, na kuma haha nĩ 2.5 kilometers tũthiĩ site nĩgetha tũmuonie mũgũnda kũrĩa tweka Herencia Master Plan Gated Community. Ũthiũ nĩ Thika, it's basically 5 kilometers, Juja Town another 5 kilometers, Mangu High School just next here. Koguo nĩ area covered na macukuru, mathibitarĩ, maũndũ mothe ũrabatara thĩinĩ wa mwako waku, maũndũ macio me thĩinĩ wa Herencia. Nĩtũthiĩ site Herencia. Cash price itũ nĩ ya 90 days. Ũkaona brot yaku na rĩu tũrendia 4.2 brot ĩyo. Ũgasign sale agreement ya 4.2 ũkarĩha within 90 days. Ũkofuo ũkarĩha 20% deposit, ũgasign sale agreement, 20% ũrĩhe within 90 days. Kũrĩ na arĩa mekwenda kũrĩha kahora. Kahora. Acio tũkamahe 6 months na maximum of 1 year. Na why tũramahe maximum of 1 year rĩ, tũtaitũ ciĩho. Wenda mbia more than 1 year rĩ, tũgakũhe mabegi ciĩho. Okay? Tũgũtwara bengi, kana tũgũtwara gwĩ sacco. Okay? Tũgũthiĩ kũu na tũnegotiate loan rũu on your behalf. Tũtigagũtiga ũthiũ ũrigũ nĩ kũ. Aca. Tũgũthiĩ nawe angĩkorwo ũbanka na bengi igana ona tũgathiĩ kũu. Nĩgetha tũthiĩ kũu twĩre bengi atĩ ithuĩ rĩ, ithuĩ twĩtagwo Herencia na mũgũnda ũcio mũnjũri arenda kũgũra rĩ, taitũ nĩ weno. We mũhe mbia ũtũrĩhe anjie wĩra. Mũndũ arĩkia kũgũra broti ĩno rĩ, tũtiramũtiga oro ũguo. Nĩtũthiĩte na mbere tũgetha architect, tũgetha engineers, tũgetha QSs, andũ acio othe mekuo. Consortium ĩyo yothe ĩ tayari. Ndũbatiĩ kũmaka atĩ architect kuma kũ, twĩ nao. Architect ũcio rĩ agatũhe mĩcoro 10 different. Hihi nĩ ya goro mũno? Ti ya goro, mĩbacĩrĩre biũ, mĩbacĩrĩre thogora, mĩbacĩrĩre wega. Ũgoka ũgacagũra ĩrĩa wenda. Twĩna flat roof, twĩna gay roof, kũringana na wendi waku rĩ ũgacagũra. Wacagũra rĩ, nĩtũrakũhe kamwanya ga gũcenjia ũrĩa ũrenda. Ũngĩenda kuongerera bathroom kana nenehie sitting room no ũndeithie. Mothe nĩ ũraheo chance ya gwĩka atĩa. Tũtirenda gwaka kĩndũ ũtekwenda, no nginya hakorwo na process ya gwĩka atĩa, ya changes icio. Tũgagũteithia changes icio cigekwo. Waiganĩra rĩ, tũgakũnyita guoko, tũgagũtwara Kanjũ, na Kanjũ itũ nĩ ya Juja. Twĩ Juja sub county, in Kiambu county. Approval ya drawing ĩkagwo Juja sub county through planning. Tukanyita drawing ciaku, tũgagũtwara Kanjũ. Onakorwo ndũrĩ ho rĩ, tũgũthiĩ on your behalf. Tũgasubmit drawings icio, cikarorwo, invoice ikauma. Invoice ĩyo tũgakũnengera weka atĩa? Ũkarĩha. Warĩkia kũrĩha rĩ, approval ĩkauma. Hau hangĩ nĩ ithuĩ tũgũtindĩka approval wĩke atĩa? Ĩkauma. Yauma rĩ, tũgakũnyita guoko tũgoka rĩu site. Site rĩu tũkũrania atĩrĩrĩ mwako ũyũ gwakwo atĩa. Okay?
na kwina different options cia gwaka. Option ya mbere ri wina mbia ciaku gwaka kaho. Yes. Gwaka ukahora. O uria twakaga. O uria twakaga. Riu tuga gundu ri kwina mawatho mekuo ona magwaka. To gwaka kiundutho. Kwina ki? Kwina mitaratara. Kwina mitaratara. Riu twakinya ni mwako ri. Ihare tukiambia na architect na twa engineer na kina ki. Na wathura typology ri urenda. Wakinya mwena uyu ngiri twina two options. Either wina contractor waku kana no utumire contractors ya tuvetete twinao contractors. Kwa no uke thini wa contractor unyite area 3 umeke quotation. Antu uteithira thini wa mfango ucio. Iria waiganira ri ukahe contractor ucio ki wira. Project ino ihotanĩire gukorwo hakuhĩ na taũni ikũrĩte ta Thika, Juja, Ruiru ona Nairobi, kuona kilomita 2.5 tu kuma barabara nene ya Thika Super Highway. Arĩa maigithĩtie gũkũ makenetio nĩ gũkorwo nĩ buroti gated community, kwĩna bara njega, amenities ta thitima na maĩ, na magakenio nĩ views cia ũthaka wa greeneries. Nĩguo kũnyihia mĩtangĩko, aingĩ magakenio nĩ gũkorwo kwĩna ready architectural designs mangĩcagũra mambie mwako wao. Gũkũ kĩoneki kĩa ũtonga na mũikarĩre nĩkĩo mĩri, naguo wĩigithia waku ũgakũra o wega. Project ĩngĩ hiũ ĩrorĩrĩrio nĩ buroti cia gated community mwena wa Juja. Ndiũĩ kana nĩ ũkoretwo ũkĩyũria Juja Farm ĩtuĩkĩte corridor ya mĩgũnda nĩkĩ? Nĩngwenda wĩiguĩre gĩtũmi nĩguo wĩcũranie kana no ũgũthiĩ na mbere gweterera Juja ĩthire ũtanaigithia, kana nĩ ũkũhanyũka ũmũthĩ woe kĩenyũ gĩaku. Kambuni ino nituhotete gwika project kundu gutiganu, nituikite project na tukarikia mwena wa Kajiado County, kundu ta Kitengela, kuri andu aingi mahotete kugia na gwaka nyumba cia guikara na angi magakomborithia. Tugathie kundu kungi gwitagwo Isinya, kundu magaka nyumba mangithia magakorwo na kundu tari getaway homes. Tugakorwo na nyumba kundu gwitagwo Kangundo Road, kuria gwi gukuhi muno na Nairobi, na andu makahota gustiu kugia na guikara. Na riu nikio turanjiririe project ino itu njeru ino iguko Juja, na ni project tubangite igukorwo kiria twita na githungu gated community. Na project ino ikuhotithia andu gugia na micii mangihota kuiga family ciao na njira njega, tondu ni turekira maundu maria megutuma family cikare wega. Mungirora muone Juja haria iri, Juja ikoragwo ikindu ndagika 40 kuma Nairobi, na ni yahingũrirwo muno riria kwakirwo Thika Super Highway. Andu aingĩ arĩa monaga Juja gwĩ kũraihu rĩu gũgĩkuhĩha muno, na ona to Juja tuona gũthiĩ na mbere gũtuĩka nĩ kũndũ gũkuhĩ, na to gũthiĩ Nairobi tondu no kũria nĩ ũndũ wa nginya ũrĩa county na devolution ciokire. Juja ĩgakorwo ĩ hakuhĩ muno na taũni nene. Ta Juja nĩ yakũrire nĩ mwene yo hostete university ĩrĩa nene ya JKUAT, na ĩgacokia gathiũrũrũkwo nginya nĩ university ingĩ ta Kenyatta University, na nginya Thika taũni rũgongo wayo. Rĩu kona hena taũni nyingĩ mũno ikuhĩrĩirie Juja, na rĩu koguo mũndũ wothe ũrenda gũikara akorwo arenda kũruta wĩra gũkũ Juja kana taũni iria cikuhanĩrĩirie, ndegũkorwo akiona thabarĩ ĩyo ĩ ndaihu, na ũkagĩa na ũthii mũkuhĩ. Angĩkorwo wĩna ngari yaku nĩ ũkũhota gũthiĩ na ũgathiĩ mathaa mothe tondu kwĩna security ndũretigĩra. Angĩkorwo ũrenda gũtũmĩra public transport, kwĩna public transport tondu ngari nĩ nyingĩ cia matatu. Rĩu tũkona nĩ kũndũ mũndũ wothe ũrenda kũrerera family yake wega, kana mũndũ ũrenda gũkomborithia nyũmba angĩaka gũkũ nĩ ekũhota kũgĩa na investment ĩtekũmũthũkĩria mbeca ciake. Aingĩ arĩa maigithĩtie mwena ũyũ wa Juja Farm makeneire gũkorwo nĩ kũndũ kũrakũra na gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria. Kũigithia na buroti gũkũ nĩ kuga wĩ hakuhĩ na motungata ma naihenya,
amu no ndagika 30 tu kuma na gucoka tauni ya Nairobi. Aigithia marakenera kuigwatira title deeds na ihenya amu cia buroti ciothe ciĩrĩndĩ. Makiria ma uguo ni kundu kuhoreru na kwina riera riega. Kuri mundu uracaria handu arithiaga kuhuruka kwaura minoga yake. Ni wega kwamba gwitwara kuona mugunda na gwika due diligence utanaigithia niguo umenye kihumo kiaguo o nginya title moko-ini mao mahinda maya. Reke tuigue maundu ungika niguo uhote kuigithia na urume na wihuge kwenderio riera. Riwi, tekangwire. Ukirara kukura mugunda, unakuja kwa shamba mchana kama saa hii, wakati kila mtu hata usiende na mwenyewe. Pita hapo uliza jirani, hata ni kwao. Unaona wewe hata. Utakuta mlevi hapa anakuambia hapo kuna vita. Hapo bibi na bwana wanasikizani. So the first thing you do is go due diligence. Of course unajua mwenye shamba ni nani na pengine bibi yake ni nani, because atakana sign kitu na responsible consent. Kutoka hapo akishakupa copy ya title, wewe uende kwa land registry uangalie hii title ni ya kweli ama ni ya kule ya Kirinyaga Road. Unafanya kitu inaitwa official search. From there unauliza mutation na una confirm kwamba unaangalia kama iko kwa survey office Machakos. From there unapata RIM ni confirm kwamba ile title unapewa iko kwa national map. Vile imekatakatwa iko kwa national map, ndio uweze kuta shamba inalalia ingine. Alafu uanze vita na watu. Vile nimesema unauliza majirani ni kwamba maybe shamba my brothers wanapigania ama story nyingine ipo. Ukikuja kuuliza mchana utajua what is on the ground. Inaitwa what is the state of the land. Is it inaitwa vacant possession? Is it vacant? So unakuta land iko aidha ukiona fence mahali uliza fence ni ya nani. Kule shamba imelimwa nani uliza nani alikuwa amelima. Mambo namna hiyo. Huko Machakos ukienda kama hii shamba utakuta hii shamba ilikuwa ya wazungu kutoka about 1920. Utapata historia yake ni kama logbook. Ilikuwa ya nani, waliuzia nani, ilitransfer namna gani, kulikuwa na court case, kulikuwa na so you are able to go back up to 1920. Leo miaka igana na itano zinatosha history. So when you are sure with that, na of course survey yako atakonfirm kwamba ile vile mutation inasema ni 40 by 80 ama ni 100 by 100. Survey anasema hiyo ni kweli ama ni atinwa. Yeah. And then kama imekuwa sawa sawa, ambia unaweza fanya hii maneno wewe mwenyewe ama unaweza ambia wakili ama surveyor. Sana surveyor akukonfirmie kwamba the title is legitimate, size is okay, kila kitu kiko sawa. Mkizana hapo lawyer sasa mnaenda kwa agreement. Na wewe lipa vile msikizana mwenye shamba, kama kuna shida ongea na yeye. Okay? Ndio mkue pamoja. Mwisho wa kulipana ni transfer. Transfer kuna kitu inaitwa consent. Mnaenda kwa land control board hapa the river. Unakuta government kwa yani kusema kwamba land imetoka kwa Datani iende kwa Kamau. So kuna kwa hiyo process, na kama bibi ya mwema amekubali kuuza inaitwa spousal consent. Inapatikana kuna spousal consent ambayo inapatikana na bibi ama husband, then kuna government consent, land control board inapatikana river. Kutoka hapo mnaenda kwa present papers kwa land registry for transfer. Unafanya evaluation, ijuane valuation ni ngapi, malipa stamp duty na make sure umelipa stamp duty maana hiyo ni ndeni ya mnunuzi. Make sure umepata land stamp duty, unapata receipt. Then from there una transfer itafanywa, na transfer ikifanywa get a search. Inaitwa post transfer search, kuconfirm kwamba shamba imetoka kwa Datani imekuja kwa Wanja. Hapo Wanja ni mwenye teri. Then from there ni mzuri unaenda unaweka mark, unaweka ka fence. Ama unawacha kama hizi unaona watu ndio wanawakawacha kuna hotel, lakini kwa mzuri unaweka mark yako. Kimuru kinikiuka kekera miti. Na unajua mbrega kwa shamba yako for 12 years.
ana claim ni yake. Na kuna kitu inaitwa adverse possession. Nikikuja kwa shamba yako nikae miaka 12 wewe hapana shughulisha mimi, naenda kotini niseme this is my shamba na serikali inanipatia shamba, maana sasa wewe ulikuwa unanunua shamba na kumbe ulikuwa unaja na shamba, ni pesa ilikuwa inakusumbua. Nĩ imwe cia properties ciĩhotanĩire kuma twambĩrĩrie kwaranĩria mũtambo-inĩ ũyũ na tũkaigua mũgĩciũrĩria mũno. Wabici itũ ya First Avenue twĩna properties kũndũ gũtiganĩte, tũngĩkuonia wĩigithie nawe ũkene kwĩnyitĩra title yaku, na ndũkeyũrie ũngĩenda gũciona ũgũthiĩ nakũ. Nĩ tũgũkũbangĩra site visit. Reke tũcenjie ngia, mũtaaramu wa bengi nĩ atũkenirie mũno na ũgĩtũria ciũria nyingĩ. Reke tũigue o hanini ũrĩa twĩrire tũtaũkwo makĩria. Mortgage ni loni ya kugura nyumba kana gwaka nyumba, handũ ha kuoya mbeca kuma biashara yaku ugoka ukoya loni nigetha ukariha kahora kahora, na loni mundu no arihe nda miaka nginya ona 20. No tio muhaka urihe miaka yothe 20. Ungiona mbeca cia biashara iroka wega no urihe na ndukuriha interest cia mbeca icio wariha before miaka ya 20 ikinye. Na gutire penalty? Gutikoragwo na penalty. Ukuriha tu mbeca cia bengi nginya muthenya warikia roni. Kindu kimwe njiguaga andu makiuria ri, ta riu guku Absa tatuhe mithemba ya different loans iria muheanaga cia mortgage. Okay. Wa mbere no tukuhe mbeca cia kugura nyumba njake na no ugure na wingire immediately. Wa keri okorwo ni urenda kugura ploti no tukuhe mbeca cia kugura ploti, na on top of kugura ploti ni tugukuhe mbeca cia gwaka nyumba o kahinda kamwe. O kahinda kamwe. No ugure plot na wake all at the same time. Ya gatatu, okorwo wina nyumba na ni urenda mbeca cia narua na ni urenda gwika investment kana maundu mangĩ na mbeca icio, nyumba ĩyo tukuoya a security na tukuhe mbeca nigetha uhote gwika maundu mangĩ ma investment. Kwoguo ndina nyumba no njuke muhe mbeca against nyumba ĩyo na thiĩ njĩke investment icio. Absolutely. Tondu wagura nyumba ri na warikia kuriha wina equity, ni wa create equity nyumba-inĩ ĩyo na no uhe bengi nyumba ĩyo nigetha makuhe mbeca ingĩ wike maundu mangĩ nayo. Kindu kingi njui eroreri aitu mangienda kumenya no qualifyaga nigetha heo mbeca icio. Anybody no qualify as long as wina income ya kuriha. So mundu wi wira na ena salary every month no ahote go qualify, kana mundu wina biashara na handu ha kuruta mbeca cia biashara ri tukuhe icio mbeca cia kugura nyumba na uhote kuriha o kahora kahora. Beatrice, nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno mandĩkĩtwo wĩra nĩ marigagwo harĩa mekwanjia, na mũno makĩria ithuĩ twĩ andũ a biashara rĩmwe na rĩmwe nĩ tũrigagwo harĩa tũkwanjia. Nĩkĩ hasa mũroraga nigetha mũhote kũhe mũndũ mbeca? Turoraga payslip nigetha tukamenya wariha bengi roni yake ri nĩkĩ ũgũtigarwo nakĩo, tondũ tũtingĩhota kuoya mbeca ciaku ciothe na wina matumĩri mangĩ. Then mũndũ wa biashara turoraga first ni urekĩra mbeca bengi-inĩ. Nĩ wega andũ a biashara maririkane for you nigetha uhote kuheo loni ri no mwaka wikire mbeca bengi-inĩ. So turoraga mbeca iria cirathie bengi na iria wariha loni ĩyo ya nyumba ri again ni mbeca cigana citigeraga nigetha uhote kuruta maundu mangĩ. Wona tatua kugura nyumba niki kingi mutinagia? Ni njui he interest ni mbeca irikũ ingimutinagia nigetha mundu ahote kugura nyumba? First, I think ni wega gukwira that interest rate itu ni fixed. Okuoya nyumba na interest rate ya less than 10%. Na ukuriha the same monthly repayment nginya urikie kuriha roni. Wakere ukigura nyumba no muhaka uririkane no muhaka urihe valuation, tondu ni turenda kumenya nyumba iyo uragura ri ni ya value ya how much. Wagatatu
no mwaka urihe insurance kungikone kodo insurance ni kuriha mortgage iyo na atire mundu ugutengerio ni fegi aturihe besha icio. Wa gatatu ni ukuriha wakiri tondu no muhaka wakiri atuthendekere maratathi na documentation nigetha tumenye nyumba iyo ni yaku kabisa na mundu ndeguka gugutunya nyumba. Na wa mwisho turiha nyukuriha stamp duty na ici mbeca cithiaga kwa thirikari. Koguo mundu uragura nyumba ya 5 million amenye no muhaka aige extra 8% which is about 400,000 ya kugura nyumba iyo. No fegi no egukombere icio 5 million na 400,000 cia matumiri mau mangi cia stamp duty, valuation, legal fees, insurance na legal fees. Ndarikia kuihuria maratathi na ndimuhe documents ciothe murenda ri egwikara kahinda kaigana atia nigetha mu release loan iyo. Mwarehe documents ciothe fegi egwitia ri in 7 days nitugukwira kana nitugukuhe mbeca cia nyumba kana tutigukuhe mbeca. Koguo uri uranjira twakuhe documentation ciothe tukurehere copy ya title, pay slip yakwa, bank statements ciakwa within kwahitukia thiku 7 ni ukunjira kana ni tukuheo mbeca kana tutikuheo mbeca. Absolutely. Na ni mukuhe na ko ni mukuheana mbeca ni mukuhe mwendie nyumba iyo comfort ati ni turathie na mbere. Absolutely. Thiku 7 tu. Thiku 7. Wow. Thiku 7 tu. Thiku 7 tu. Menya kana ni kumenya kana we home owner kana ndugutwika home owner. Wow. Riu kindu kingi twitigirite bengi ni gutahwo. Riu ni tagiuka ni wakihe mbeca down the line ni da lose wira kana ni biashara ni ya foroga ni ya gwa biashara yakwa ni ya gwa ni mukundaha tutitahanaga uguo. First with insurance ni woga ni he handu mundu ekuriha insurance. So insurance iguguteithia wa lose wira ri ni megukurihira a few months nigetha uhote gucaria wira ungi kana wibange nigetha uhote kuriha nyumba. No kejuge maundu mangikurituhira ni wega guka twaranirie na fegi nigetha tuhote kwibanga na guguteithia wibange ringi nigetha ndukaigweta murigo ni munene muno na weika. No haha twi nawe na ni tuguguteithia. Kungikorwo na gikuo tondu ringi na ringi ndagurire nyumba ino na tukiguranira ta family na umwe witu nietwo na ndikuhota kuriha mwikaga atia? Kungikorwo na gikuo insurance yukaga nekariha fegi roni ruothe na family igatigwo itari na loni ya nyumba kabisa. Nui twigukunja kwi maundu maingi muno andu maiguaga matari ma mortgage. Twire to break it 1 or 2 things twarwo ni kurora matari mama. Andu aingi mena guoya tondu roni ya nyumba ithiaga miaka mingi. No turenda gukwira ungiingira branch ya Absa countrywide ni meguguteithia na makuhe step by step maundu maria ukwenda kumenya about kugura nyumba kana gwaka nyumba. Andu makoragwo na guoya tondu matire na information. No wina information na knowledge then yukuhota kuingira ino journey ya kugura nyumba kana ya gwaka nyumba na ni kindu kiega giteithagia andu. Wakiri wa maundu megie properties ni okire na ugikenio ni ndereti twari nayo nake. Ni thutha wa kumenya ati kugura mugunda kana nyumba ni urehaga gikeno kia mwanya. No undu uyu wi mogwati wagirirwo ni kwihuga. Na ngona ni wega twike revision niguo tutikariganirwo ni makinya maya ukigura property o yothe. Reke tucokie meciria thutha o hanini. Niĩ ndĩ ta wakiri nĩ njĩraga akenya makigura mĩgũnda. Mũgũnda nĩ kĩndũ kĩmwe kĩna value na nĩ kĩndũ kĩa goro na nĩ kĩndũ ũraigĩrĩra nĩgetha gĩgagũteithia maica-inĩ maku ma hau thutha-inĩ. Koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyita ũhoro wa mĩgũnda
kana wa broti kana nĩ nyũmba ũragũra kana ũrendia ũmĩnyite na kinya mũingĩ nigetha ndũkanakorwo na mogwati marĩa makoraga andũ mahinda-inĩ marĩa maragũra mĩgũnda ona kana makĩendia nĩ ũndũ mĩkora nĩ ĩkoragwo ĩrĩ mĩingĩ ya mĩgũnda. Nĩ marũa marĩkũ ma kĩwatho mũgũri abataire kũrora atanagũra nyũmba kana broti? Ũkĩgũra mũgũnda kana broti kana nyũmba nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ watho wa kũgũra mĩgũnda kana broti nĩ ũrauga atĩ no nginya ũkorwo watho ũcio wendaga mũkandĩkanĩra arĩa mũragũra mĩgũnda mũgakorwo mwandĩkanĩire na ningĩ mwandĩkanĩra nĩ wendaga ũgakorwo nĩ ũrona dokumenti cia mũgũnda ũcio ũragũra atĩ ciĩ hau na ũkona mwendia ũrĩa ũrakwenderia onake ũrĩ hau ũkamuona na maitho na kĩrĩa ũrenderio nakĩo nĩ wagĩrĩirwo na ũgathiĩ hau ũkaona na maitho no ti kwĩragĩrwo. Mũthenya njamanagia na ingĩ anyu na mũkanjũria kĩũria kĩmwe, upscale homes ĩno ngwetaga nĩkĩ ĩkaga hasa? Wa mbere ĩno ti ya joint venture. We wĩna mũgũnda ũrenda kũrũgamia mũciĩ wa kĩroto gĩaku, hau nĩho tũkagĩra, tũkũheaga ready architectural designs ũngĩcagũra, tũgagũteithia kũheo permits ciothe ũrabatara ũgĩaka, tũgakũnyitania na andũ othe a waki, tũkarora mwako waku ũgĩthiĩ na mbere gũtekũmakania kana wĩ Kenya ona kana wĩ diaspora. Kwa ihinda rĩrĩ ngwenda weretherwo nĩguo ũtaũkwo wega. Wengi wetu tuna ploti na ndoto ya kujenga nyumba kwa hizo ploti. Lakini kila unapofikiria kujenga, kinachokuja akilini ni kuwa kujenga ni stress. Na ni kweli, kujenga si rahisi na ina changamoto mingi. Kupambana na mafundi tofauti, bei ya vitu kupanda bila kutarajia, na pia kukosa muda kusimamia ujenzi. Na kwa wale wako nje ya nchi, shida kubwa zaidi huwa uaminifu wa wanao kujengea. Tunajua ni wengi wamechelewesha ndoto ya kujenga nyumba kwa sababu kama hizi. Ndio maana tuko hapa kukupa amani unapojenga. Upscale Homes ni huduma ya ujenzi kutoka hapa First Avenue Properties. Tunakubebea mzigo wote wa ujenzi. Tunakushika mkono kuanzia mchoro wa nyumba, yani architectural design, kupata vibali ama approvals kutoka serikali ya county, kununua vifaa vya ujenzi na kusimamia ujenzi wenyewe hadi utakapokamilika. Tunakuhakikishia kila kitu tunachofanya ni wazi. Na kuhusu pesa ya ujenzi, hatupeani mikopo, lakini tunakuunganisha na benki watakaokupea mkopo. Kujenga na Upscale Homes ni rahisi na haina stress. Unaanza kwa kutupigia simu au kutuma ujumbe kwa WhatsApp. Tunakaa chini nawe hata kwa kupitia mtandao, yani video call, na kuongelea ndoto yako, aina ya nyumba unayotaka, eneo ilipo na bajeti yako. Tukishakuelewa, wataalamu wetu wanaandaa mchoro wa nyumba na makadirio ya ujenzi, yani bill of quantities. Kila kitu kinawekwa wazi kutoka mwanzo. Baada ya makubaliano, ujenzi unaanza. Tunakupa ratiba ama schedule iliyo na muda kamili ya kazi. Kama uko hapa nchini, unakaribishwa kutembelea eneo la ujenzi muda kwa muda, au unamtuma mtu unayemwamini kuangalia kazi inavyoendelea, yani your relation. Ujenzi ukikamilika, tunafanya ukaguzi wa mwisho pamoja nawe. Kisha tunakukabidhi funguo za nyumba yako mpya ikiwa tayari kuishi. Usiruhusu ndoto yako ya nyumba igeuke kuwa stress. Chagua uhakika, chagua weledi, chagua Upscale Homes. Sasa jiulize, nani mwingine unaweza kumwamini zaidi kukujengea, kukurekebishia au kukuboreshia nyumba? Tupigie leo, tuanze safari ya ndoto yako. Upscale Homes, jenga bila pressure, jenga bila stress. O rĩngĩ reke tũhũmũke o hanini, nĩtũracokereria. Nĩtũgũkuonia kũrĩa ũngĩona indo cia nyũmba ta curtains njega ũngĩhoka, wĩra wa iFundi Home Services, o hamwe na indo cia nyũmba ta itĩ, dining table, itanda na ingĩ nyingĩ. Tũtakũriganĩrwo nĩ gũgũcamithia ũrĩa mũthenya wa bus tour ya tabarĩra ĩno ĩhanaga. Nĩtũthiĩ na mbere kwaranĩria mũtambo-inĩ itũ, tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ hamwe. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Na o ta mũtugo, o mũndũ nĩ mũrore.
thengio nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ twacokereria na nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri gũtũcerera wabici citũ na gũtũũria ciũria ciaku nĩ tũthiĩ na mbere na kwaranĩria tũmenyane makĩria. Curtains to cia kũhumbĩra dirisha no nĩ irehaga mudi njega ya nyũmba yaku thĩinĩ. No kĩũria tũkoragwo tũkĩyũria, no ũĩ nduka njega ũngĩona curtains thaka view cia material njega, kana nĩ cia sitting room, bedroom, riko ona wabici. Gũkũririkania kũrĩa ũngĩciona ona ũheo motungata mangĩ ta kũhũrwo ciagĩa gĩko na gũstimwo nĩguo inyoroke, tondũ kaingĩ ũngĩaga kũhũra wega na kũ-maintain curtains ciaku ithiaga iga shrink igatuĩka skirt. Reke tũigue maingĩ. Rĩu woka gũkũ gwitũ watũhũrĩra thimũ kana woka nduka-inĩ twanjagia na kũmenya nyũmba yaku ĩhana atĩa, tũkamenya rangi ciaku nĩ irĩkũ, tũkamenya nĩ gĩtambaya kĩrĩkũ kĩngĩkorwo kĩega gũthakaria nyũmba yaku, tondũ to gĩtambaya ngũkwenderia gĩtambaya no ndore nyũmba yaku ĩhana atĩa nĩguo ĩkorwo thaka makĩria. Koguo tũkaga tũkamenya theme ya nyũmba yaku nĩ irĩkũ, tũgagũteithia gũcagũra wega, arabu tukoya measurement gũthima. Gĩthimi gĩa curtain nĩkĩo gĩthakaragia ũrĩa curtain ĩgũkorwo ĩhana. Tugacoka tukarora kũringana na nyũmba yaku nĩkĩ tũngĩkĩra kũringana na solutions iria twĩ nacio. No twĩkĩre rod, cuma, no twĩkĩre rail, no twĩkĩre cia remote, no twĩkĩre blinds kũringana na nyũmba yaku ĩhana atĩa. Woka nduka-inĩ itũ ũka make sure nĩ woiga watuonire gĩbindi-inĩ gĩkĩ. Na rĩu reke ndĩkie na kwarĩria andũ magwitũ ma Kĩrĩnyaga. Nĩũngenete mũno tondũ twokire Nairobi no kwetha na nĩ tuonire na ndĩraruta wĩra mwega biũ na mũke tũmũthondekere curtains njega thaka tũthakarie mĩciĩ yenu. Asanteni sana na karibuni sana. Kũringana na macokio ma arĩa magũrĩte curtains gũkũ, maugĩte nĩ kumana na ũthaka, quality na customer service yao, mategũtigana thutha kahinda ga gũcithondeka na gũcitwara kũrĩa ibatiĩ. Makeneire kũheo motungata ma kwamba gũtũmĩrwo andũ mĩciĩ-inĩ yao nĩguo ciambe ithimwo hatarĩ gwĩcirĩria nĩ mita cigana o nginya ikinya rĩa mũico rĩrĩa nĩ gũciĩkĩra. Kũgũra curtains gũkũ nĩ kũigithia na thayũ wa meciria ũkĩonaga harĩa mbeca ciaku ithiĩte na gũikara ũgĩkengaga nĩ ũthaka wacio. Twanakuonia mĩthemba ngũrani cia indo cia nyũmba thaka ta sofa set, coffee table, dining table, metha ya balcony ona gĩtanda kĩega. Na makĩria kũrĩa ũngĩciona nĩguo ũrehe warmth, style na kũiganĩra wĩ gwaku mahinda mothe. Reke tũcoke thutha hanini tuone mĩthemba ngũrani ya indo ũngĩgwatĩra gwaku. Kũringana na arĩa magũrĩte gũkũ, maugĩte atĩ indo ciao nĩ icenjetie kaima na mũhanĩre wa nyũmba ciao. Makenetio nĩ quality, design ona style ya indo ici gũkorwo ya igũrũ na makĩria kũheo ũtungata wa customer service njega kahinda gothe ka ũgũri. Makĩria mateterithĩtie atĩ delivery ya indo ciao ĩhanĩkaga na ihenya mũno. Nĩ tũrĩ team ĩtagwo iFundi Home Services. Andũ mangĩgũthondekera nyũmba ĩgacoka muoyo. Kuma kũhaka rangi, ceiling ĩkĩgwa, kũgita, thitima, plumbing, tairo na mangĩ maingĩ. Gũtiramakania kũrĩ ũrĩ kana wĩ Kenya kana diaspora, no tũtigaga nĩ twakũrutĩra wĩra mũtheru. Na tondũ twĩna wĩtĩkio wa wĩra witũ, ta maka tũkũheaga nginya warrant twarĩkia macio mothe na gũtiga wĩna thayũ. Umenye niki iFundi Home Services irahũthĩrwo nĩ andũ aingĩ. Kila mmoja wetu amewahi kumuita fundi akaja akafanya kazi isiyofaa au kukupa suluhisho isiyostahili ili umuite tena. Wengi wetu tumepitia hizi shida. Bomba au tap inayomwaga maji, ukuta wenye ufa au crack au rangi iliyochoka juu ya kukaa sana. Na ndugu zetu wa diaspora, changamoto ni kubwa zaidi.
Unaogopa kumwamini mtu usiyemjua na mali yako. Kwa nini usipate mafundi wanaofanya kazi kwa mpangilio, kwa wakati na kwa kiwango cha juu? iFundi Home Services ndio suluhisho lako. Tunakupa mafundi tuliochagua kwa ubora na wa kuaminika. Tuna wataalamu wa kila aina, kuanzia mafundi wa rangi, umeme, mafundi wa mabomba yani plumbers, hadi watunzaji mazingira yani landscapers. Ofisi yetu ya First Avenue tunasimamia mpango mzima. Tunakupa quotation ya kweli na tunahakikisha unapata matokeo unayostahili. Safari yako na iFundi ni rahisi, iko wazi na yenye mpangilio. Hivi ndivyo tunavyofanya kazi, hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza, wasiliana nasi. Unatueleza changamoto yako, iwe rangi, tiles. Baada ya mazungumzo, timu yetu inapanga ziara ya kwanza. Tunakuja kwako, tunakagua tatizo halisi, tunapima eneo na tunakushauri kuhusu suluhisho bora. Hatubahatishi. Tunafanya kazi kwa kutumia taarifa ya ukweli na tuliojionea. Hatua ya tatu, quotation ya wazi. Kutokana na ukaguzi wetu, tunakuandalia na kukutumia quotation kamili na ya wazi. Hakuna gharama zilizofichwa, kila kitu kinawekwa wazi. Hatua ya 4, kazi kuanza. Ukikubaliana na quotation, tunapanga tarehe ya kuanza kazi. Tunakuja na timu yetu ya mafundi waliojipanga vizuri na sisi tunasimamia kila kitu. Hatua ya 5, mawasiliano ya kila siku. Tunajua unataka kujua kinachoendelea kwako. Kama uko hapa nchini, tunawasiliana nawe moja kwa moja na kukupa ripoti ya maendeleo. Kama uko mbali au diaspora, usiwe na wasiwasi. Tunatumia picha, video na tunazungumza mara kwa mara. Unakuwa sehemu ya mradi popote ulipo. Hatua ya 6, kukamilika na ukaguzi wa ubora. Kazi ikikamilika, hatuondoki. Tunafanya ukaguzi, yani quality check, pamoja na wewe, kuhakikisha kila kitu kiko kama tulivyokubaliana. Tukiona hitilafu yoyote, tunarekebisha papo hapo. Hatua ya 7, furaha nyumbani. Nyumba yako imekamilika. Umeokoa muda, umeepuka stress na umepata thamani ya pesa yako. Hiyo ndio tofauti ya iFundi Home Services. Mbona usitengeneze nyumba yako kwa utaalamu huu? Acha kuhangaika na mafundi. Tupigie simu, tutumie ujumbe kwenye WhatsApp au tutembelee katika ofisi zetu hapa International House. iFundi Home Services. Tunarekebisha, tunaboresha na tunarudisha furaha nyumbani kwako. Na tafariri breaking handover kana kuonania show house ni maundu twikaga na tugakurehera aigithia o gwakuja. Ni ndakorirwo nginyitwo geni ta mugeni wa gitio wa nyumba irakwo cia studio na bedroom imwe guku mucii wa Nairobi, handu ungiigithia o kahora nginya wigwatire cabi ciaku. Reke tuone uria muthenya ucio wahanaga. Kambuni ya ng'ondu na wĩikaro nĩ iracemanĩtie igongona-inĩ rĩa ground breaking ya project ya Astana Residence. Project njerũ na ĩrĩa irungu rwa kambuni ya Comex Homes mwena wa Ngara, mũciĩ mũnene wa Nairobi, muthenya ũrarĩkĩrĩire wega na kũhanda kĩoneki kĩa rũciũ kĩa mũikarĩre wa kĩrĩu. Wewe developer urabanga igongona ria open day, ground breaking ceremony kana o riothe ria wĩigithia wa property, signature burst wa itu, no tukene kunyitanira hamwe nawe na njira ya gukurehera aguri mena kĩoneki na no tubange igongona riri project-inĩ ciaku. Tugoka na ataaramu othe a waki ta wakiri ona andu a mbeca, tuhurire thimu tubange muthenya ucio hamwe. Twakinya muthia wa tabarĩra ya muthenya wa umuthi. Ngwihoka nĩ twamucokeria